Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na areithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. O wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Ũthikwe aire tunotheru amwe
oroho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo ruta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we mutuike ate we ni hunjagia muno riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Kansora Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwainĩ. Nĩtũgie kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ
na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. No gũkũririkania tu Ngai wa igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jesu, kĩgongona gĩtheru ũrwambarara mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamorekagĩrĩria kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciugo ciaku iria waragĩria andũ ũhoro wa magomano-inĩ ma njĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kũrutwo nĩwe, nĩ njetereire gũthomithio nĩwe, nĩ njetereire ũtwarane hamwe naniĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndacokia ngatho Mwathani ndoiga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ kũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ thengio nĩ kũhe andũ aya kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ thengio nĩ kwerũhĩria andũ aya maũndũ marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũririkana ona gũtũiguĩrĩra tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya tu kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya tu wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre kuonania hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio nĩ tondũ we rĩrĩa warĩ mũhuro wa riũa nĩ wataũkirwo nĩ ũtungata ũrĩa ũtariĩ rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ makũiyũkagia o rĩrĩa ũramahoneria andũ ao, na rĩrĩa ũramahonia na rĩrĩa ũramariũkĩria andũ. Ũguo andũ makũiyũkagia o rĩrĩa marakũhũthĩra, tondũ ihinda rĩa kwamba rĩakinya moigire wambwo mũtĩ igũrũ. No ũgĩcoka ũkĩaria ũtarĩ na ũhinga mũtharaba igũrũ. Ithuĩ twanaria na ũhinga ũhoro wa kuohanĩra na ũhoro wa kũrekanĩra. Ithuĩ twanahoya mahoya moru, no tũrekere Ngai. Twanahoya na ũhinga ũhoro wa kũrekanĩra na ũhoro wa kuohanĩra. Jehova, no tiguo tũreka. Twanaria na kanua no tũkaremwo nĩ gwĩka ũrĩa tũroiga. Twanatangatha mahoya no tũkaga gwĩka kũringana na mahoya macio. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ we mũtharaba igũrũ woigire mohero matiũĩ ũrĩa mareka. Na ũhoro ũcio woimire ngoro-inĩ yaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria hinya wa gũtoorania na ndaria ũthamaki wa igũrũ. Ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ithuĩ twĩ wĩra-inĩ waku. Ndongoria nĩwe Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndanatongorio nĩ andũ ngaga gũkinya. Kwĩ hĩndĩ ndanoima kĩrĩndĩ thutha ngaga gũkinya. Kwĩ hĩndĩ ndanathikĩrĩria andũ makanjikia irima. No ndagũthikĩrĩria Ngai, nĩ ũgũtwarana hamwe nani. Andũ aya magũthikĩrĩria nĩ ũgũtwarana hamwe nao na nĩ megũkinya. Jehova, ndakwambararia mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku.
twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra Ngai kũheana roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha arĩa mohetwo mohoro Jehova, arĩa mahingĩrĩirio nĩ mahingũrĩirwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ marekereirio. Hotithia kũmenyithia andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, hotithia kũmenyithia andũ ũhoro wa hinya wa Ngai, na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie, wĩgocithie na wĩonanie. Tondũ wĩtagwo hinya mũtheru, wĩonanie. Tondũ wĩtagwo ũhoti mũingĩ, wĩonanie. Tondũ we nĩwe ũtonga, tondũ nĩwe mwene thĩ na igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We gĩtonga kĩnene, we mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, we mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ othe nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũgoca. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti mũnene. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩndakwĩnyihĩria, nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria mũno. Iyũkia ngumo na ũgoci Mwathani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Ndaria thayũ wa Ngai na ndaria wega wa Ngai, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ithuĩ tũrĩ o kuo, twĩna Jose witũ producer. Jose nĩ aingĩ gũkũ na Ngai arokĩmũrathima, no tũraruta wĩra o twetereire Mwathani, ona tũgĩtĩkagia Ngai. Nĩ twĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda, gũtungatwo nĩ Ngai ũrĩa ekwenda, na kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa ekwenda. Nĩ njũĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo ngamwĩra karibuni sana, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli, na nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa Ezekieli 3, na no tũragĩikara tũgĩtestaga mĩtambo hapa na pale, nĩgetha maũndũ mothe magacĩre. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩgwĩkĩra, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩgũteithia. Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ mwĩhia rĩrĩa erirĩte na akagarũrũka. Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ mwaganu rĩrĩa atiganĩte na waganu wake na agatungata Ngai. Na Ngai nĩ akenagio nĩwe, tondũ nawe nĩ gũkũrwo wakũrirwo ũkiuma waganu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ special thĩinĩ wa thĩ, na gũtirĩ mũndũ mwega tiga Ngai. Ũguo tũkamenya nĩ gũkũrwo tũkũrĩtwo, nĩ gũtharwo tũtharĩtwo tũkoima gĩkuũ-inĩ, na Ngai witũ agĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ
nĩ ngatho arĩ othe tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Oho ngĩmũririkanagia mũthenya wa rũciũ noguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio, na noguo tũkoragwo na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na no tũgũkĩũruta nginya harĩa Ngai witũ ekwenda tũũrutĩre na tũũkinyie, nĩho tũkũũkinyia. Niĩ ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, na thũrĩte Saitani na mawĩra make. Twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gitũ, ngagoca Ngai ũrĩa ũcokagia andũ magomano-inĩ ma njĩra, na ngagoca Ngai ũrĩa ũheaga andũ meciria merũ, Ngai ũrĩa werũhagĩria andũ hinya, na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo Theophilus TV, mũrata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa gũkũ Mebre, na Mebre nĩrĩo iganjo rĩa maũndũ mothe, ona hau ũkinyĩte nĩ gũkũ. Na ũngĩona mũndũ anacokio magomano-inĩ ma njĩra, Ngai nĩakoragwo eharĩirie gwĩka ũndũ. Na ũthome wega mũno ũhoro wa magomano-inĩ ma njĩra, ũthome wega mũno ũhoro wa kĩhumo, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgĩka ũndũ mwega. No hĩndĩ tũraharĩrĩria hapa na pale, na ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo Johana Marĩko atiganĩirie Paũlũ, nĩ ihinda ta rĩu twĩ thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩu. Tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kwaria mũno, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gweterera mawĩko ma Ngai. Tũtirĩ ihinda-inĩ ithuĩ rĩa kwĩgũtha gĩthũri tondũ tũtikinyĩte. Tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩyambararia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũkenaga nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya, o tũkĩrutaga wĩra gũkũ na andũ arĩa Ngai akĩhete, na ngeciria ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Jakubu. Jakubu nĩaterethire mĩaka mĩingĩ mũno, no nĩarĩ mũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai. Kĩroto arotire, akĩona ngathĩ ĩturumĩte thĩ ĩgathiĩ igũrũ. Hau akĩaga kũũrĩria Ngai kĩũria. Korwo nĩorĩirie Ngai kĩũria hau, ndangĩatecekire mĩaka ĩyo yothe atecekire kwa mama we Labani. Na tondũ meciria make marĩ kumagara na marĩ kũũra, ndamenyire Ngai ora hamwe nake, ndamenyire Ngai athiĩ hamwe nake, no agĩterera mĩaka mĩingĩ mũno, akĩona atumia a ruo na kĩeha na maithori, akĩona atumia a ruo na kĩeha na maithori, no mahĩtia matiarĩ ma Ngai, mahĩtia marĩ ma Jakubu. Tondũ harĩa onire ngathĩ ĩturumithĩtio igũrũ ĩgathiĩ thĩ, ĩturumithĩtio thĩ ĩgathiĩ igũrũ, na akĩona araika Ngai makĩambata magĩikũrũkaga, nĩangĩoririe Ngai ũrenda atĩa na handũ haha. Ambirie kwĩrĩra Ngai ciĩrĩro, ingĩgathiĩ handũ haha nĩndahatua Betheli. Bwana asifiwe sana. Twanatua kũndũ kũingĩ mũno Betheli, ona Ngai arĩtie. Na Betheli yugaga gũstruggle, nĩ kĩgongona kĩrĩa mũndũ ahandaga rĩrĩa ruo-inĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩa mũndũ ahandaga rĩrĩa thĩna-inĩ, na nĩ kĩgeragĩria mũndũ mathĩna-inĩ maingĩ. No Ngai nĩakoragwo arĩtie na Ngai nĩakoragwo akuonetie. Ona ithuĩ twanekora hatĩka-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ, Ngai nĩaririe, Ngai nĩaguũririe, no last rain kwa Labani
nĩ ihinda rĩa kuma kwa Labani. Onokorwo tũrĩ acerere, Ngai witũ ti mũcerere. No Ngai witũ ũrĩa warĩtie o mbere na ũrĩa wonanĩtie o mbere ũhoro wa ngathĩ yumĩte thĩ ĩgathiĩ igũrũ, arĩ na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria. Ũguo mawĩra maya tũrarutaga kwa Labani mararĩ ma tũhũ. Mawĩra maya tũrarutaga kwa Labani mararĩ ma kwĩhũrithia heho. No Ngai nĩatũteithie arĩ na ithe witũ tũrute wĩra na twakĩre Ngai kĩgongona ũrĩa gĩtariĩ. Tũrute wĩra na twarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tiga nĩ Ngai wendete Jakubu. Rĩrĩa Ngai onire Jakubu ararĩra gũthiĩ kwa mamawe Labani, nĩarekirie agĩkinyie kuo. Ona akora airĩtu a Labani makĩnyuithia mbũri maĩ, amageithirie wega mũno mũrĩ ahoro. Ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Ng'ania-rĩ, nĩ mũmũĩ, agĩkĩonio gwake. Nĩ njĩra aroria. Ngai ndarĩ njĩra atoĩ. Korwo nĩ Ngai watũmĩte Jakubu kwa Labani, angĩathirĩrĩire kuona ta mũraika. No tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai na nĩahingũrire igũrũ, agerithĩirie nginya andũ ake ruo-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ ndanagerithiria wĩra ũyũ wa Ngai ruo-inĩ, nĩ tondũ wa gwĩthikĩrĩria Ngai no ũkarũmĩrĩra mũndũ. Nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai ũkarũmĩrĩra kĩrĩndĩ. Nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai ũkarũmĩrĩra mũingĩ. Ngai arondeithia na ndekere mũno. Ngai arondeithia na ndirikane mũno, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai arĩtie atĩa mbere, Ngai oigĩte atĩa mbere, wĩra wambĩrĩirie atĩa, wĩra wambĩrĩirie atĩa. Nĩ kũ na kũ ndetongoririe, nĩ kũ na kũ ndetongoririe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩaragia ariũ na ithe witũ, no tũkaga kũigua. Na kwaga kũigua na kwaga gwathĩkĩra Ngai na kũũria, na hau mũkuona atĩ andũ a Ngai, na Ngai nĩakwarĩirie na kũhe directive. Bwana asifiwe sana. Nĩkuo gũtũmaga andũ aingĩ materethe na materethe na materethe. Kĩgongona kĩa Betheli nĩ gĩetĩkĩrĩkire tondũ kĩahandirwo ihiga na gĩgĩitĩrĩrio maguta, no nĩ kĩaruo tondũ nĩ gĩa ũtukũ wothe, nĩ gĩa gũthĩnania na araika Ngai, nĩ kĩa mbara. No Jakubu onaga gũkinya ũrĩa kwagĩrĩire, mũhĩrĩga wake wa Juda nĩ watũmire akagacĩra. Ũguo rũciaro no rwarũgamire ithenya-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamakio nĩ eko ĩno ũraigua. Kwĩ hĩndĩ gũtarĩ eko. Korwo nĩ twathĩkĩire Ngai na korwo nĩ ndathĩkĩire Ngai, gũtingĩrĩ na eko. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ ndaiguire Ngai na korwo nĩ ndagire gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ na andũ, gũtingĩrĩ na eko. Nĩ gũstrain kũrĩa Jakubu astrainaga, tondũ ngathĩ nĩyonekire, no ndarenda kũũria Ngai kĩũria, arenda gwĩka ũndũ akenie andũ, arenda gwĩka ũndũ akenie kĩrĩndĩ. Ngai aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. We nĩwe Lea, we nĩwe Rachel, we nĩwe Ngai athurĩte na akamũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ariũ na ithe witũ, nĩ ndĩrakena nĩ rũgendo rũrũ tondũ rwĩna Ngai. No rwage ũingĩ wa andũ, no rwĩna Ngai. Andũ no merwo no ndĩna Ngai, nawe wĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Na
tũkũhunjia kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ndirĩ hĩndĩ ngũmũhenia Ngai nĩanjarĩirie atanjarĩirie. Ndirĩ hĩndĩ ngũmwĩra tũhoe ihoya rĩa wohanĩri no niĩ ndirohanĩra. Ndirĩ hĩndĩ ngũmwĩra tũhunjie ihoya rĩa wetereri no niĩ ndireterera. Ndirĩ hĩndĩ ngwĩra kĩrĩndĩ kĩnyue maĩ marĩa itaranyua. Ndirĩ hĩndĩ ngwĩra kanitha wa Ngai ũrĩa kĩrĩa itararĩa. Nĩ ngũhoya Ngai ũyũ wanjokia eko-inĩ tondũ nĩ Ngai. Ũngĩmenyaga wega kwĩ hĩndĩ twoigaga, kwĩ hĩndĩ twaragia, kwĩ hĩndĩ twekaga, no nake Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wambagĩrĩria wĩra werũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra, na tũtirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũndũ. Ndirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra ũingĩ wa andũ. Ndirĩ na ihinda rĩu. Ndirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra ũtonga wanyu. Ndirĩ na ihinda rĩa gũturia maru ngĩthaitha Ngai. Ona nĩ tondũ wa ngoro ĩno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai akũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ Ngai ahe ũgima wa mwĩrĩ, na Ngai ahe hinya wa moko maya moko nĩ matherie na nĩ maamũre, nĩ marũmie mũthĩgi. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnyararwo, nĩ njũĩ nĩ ũkuorotwo, no hingũriai maitho mwĩrorere ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Ngai atungataga andũ arĩa marĩ ake. Hingũriai maitho mwĩrorere mawĩko ma Jehova. Betheli yugaga kũgiginyana. Ngai ndũkahe kĩgongona gĩa kũgiginyana hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkahe kĩgongona gĩa kũgereria mwaki-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkareke hande ũndũ wa gũtũma ngenie andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmwĩraga na mũgambo mũnene, gĩkĩ kĩgongona ti gĩa kwamba rĩa nding'ũri. Theophilus Church ti ya kwamba rĩa nding'ũri kana ya kwamba rĩ fulani, ona ti kĩanyu, ona ti gĩa kwamba rĩa Aloisi Mwĩhaki wa Ndamaiyũ, ona ti gĩa kwamba rĩa Mary Macharia kana Benedict Ndegwa kana Ellen Wambui. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩa kwamba rĩ ya Daudi, nĩ gĩa thamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩa thamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ gĩa thamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ kĩa Ngai na ndiracenjia na ndikagarũrũka, na hau ndikoigũkwo. Ona ingĩgithia ihoya rĩa toba, hau ndikoigũkwo. Kanitha ti wa bamĩrĩ fulani, kĩgongona ti kĩa bamĩrĩ ya nding'ũri kana Waithĩra, hau ndikoigũkwo. Kwĩ hĩndĩ ndonaga tarĩ guo kwagĩrĩire, kwĩ hĩndĩ ndeciragia tarĩ guo gũtariĩ, kwĩ hĩndĩ ndonaga tarĩ guo kũngĩikara, no nĩmenyete Ngai ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gwetha mbeca, ndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gwetha mĩoyo. Ndirĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gũtheria andũ meciria kana kũ-brainwash andũ. Ndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai wa kuohora andũ na kũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya, tondũ nduma nĩ ĩgũka. Na ndĩmwĩraga kaingĩ, wĩra wa Ngai ti wa ũkombo, wĩra wa Ngai ti wa ũhinga. Wĩra wa Ngai ti wa ũhinga. Ndikagĩa ũhinga na inyuĩ
na ndikamũrĩra ng'ũru, na ndikagĩa ũhinga na wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo nĩngenetio nĩ Ngai, na ũririkane ndakwĩra ũgoce Ngai na wambararie Ngai, tondũ Ngai nĩarĩtie, Ngai nĩonanĩtie. Bwana asifiwe sana. No handũ ha gũthikĩrĩria Ngai ũgathikĩrĩria mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai nĩaguũrĩtie. No handũ ha kũrũmĩrĩra ũguũrio wa Ngai ngarũmĩrĩra ũũgĩ wakwa. Rĩu eko ĩkũngia ndĩrĩ o nyiki, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Onawe gĩkũgia rũciaro rwa Jakubu, rũciaro rwa Jakubu nĩ rwarĩrĩirwo thĩna nĩ ithe wao, nĩ rwarĩrĩirwo thĩna nĩ ithe wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikamakio nĩ eko, nĩ baba wanyu, na ĩgũgĩthua ndongoria-rĩ nĩgĩkinyagĩra nyeki. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare mũndũ na ndũkanaire mũndũ. Ndũkananyarare mũndũ na ndũkanathinĩkanie mũndũ. Ũgũthinĩkania mũndũ ũtungata-inĩ ũyũ oimĩrĩre harĩa. Iheo citũ ciananyarirwo nyingĩ nĩ tondũ wa andũ kwenda kwaga gũkĩrwo, nĩ tondũ wa andũ kwenda gũkorwo nĩo maroiga. Iheo ciananyakanio nyingĩ, o ndĩroreire ndingĩkĩaga gũcokio eko-inĩ. Ona niĩ ndirĩ mĩtugo, ĩkaĩ kũhana atĩa gĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima. Wĩra wanarutwo, wĩra mũrutĩku ũkarutĩka, ũgoka ũkaharaganio na riũa rĩmwe, no kerorera na ũgakira. Bwana asifiwe sana. Rĩu naniĩ-rĩ, gũkũ ngũikara nginya ihinda rĩrĩa Ngai ekwenda gũtarĩ kapeti. Gũgũikara ũguo nginya rĩrĩa Ngai arenda. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngĩkwĩraga ndũkanaire maguta marĩa ũitĩrĩirio, ndũkananyarare wĩra ũrĩa Ngai arutĩte igũrũ rĩaku, ndũkanahũthie ũndũ o wothe ũrarekwo ũgerera moko-inĩ maku. Rĩu ingĩtua gũthomithia kĩrathi kĩa hunjia, ingĩtua gũthomithia kĩrathi kĩa hunjia, upcoming pastors, andũ aitũ ndĩna experience nginya ya mũciĩ ũkĩrega ũthĩnjĩri. No thomithie kĩhunjio kĩna tha nyingĩ mũno na kĩna ruo rũingĩ mũno. No hunjie kĩhunjio gĩa ũthĩnjĩri ũkĩregwo nginya makanitha-inĩ. No hunjie kĩhunjio gĩa ũthĩnjĩri ũkĩregwo nginya nĩ arĩa mwetanĩtio nao thĩinĩ wa Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna ka experience karĩa Ngai ahete. Ndĩna experience ya maũndũ merĩ matatũ. Ũyũ etagwo Mwathani. No gũkena na kũrathimwo nĩ atĩ ndiroĩ Ngai wakwa. Ngai wakwa ũrĩa wananyararwo, no ũrĩa wanahũthio nĩ anyendete yo. Ndiroĩ ũyũ menyeire haha. Ona niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrahonokire, onawe nĩ hĩndĩ ũrahonokire. Bwana asifiwe sana. Ndiroĩ wendo ũrĩa Ngai anyendete naguo nĩ mũnene. Ndiroĩ wendo ũrĩa Ngai anyendete naguo na meciria marĩa ndĩciragia namo, ndiroĩ nĩ manene yo.
Ũyũ nĩ ũira ndĩruta, ũyũ nĩ ũira ndĩreria ũrĩ wa gwaka kanitha. Bwana asifiwe sana na Ngai amũrathime. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũhoera na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũndirikana na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnyita guoko na kũnyũmĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ Mũthamaki Ahasuerusu ndabacanirie ũthamaki nĩ tondũ wa Vasiti, ndarekereirie ũthamaki nĩ tondũ wa Vasiti, ndaũrekereirie. Ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa Vasiti, na ndatigithĩirie. Nĩ ngocaga Ngai wa Moridekai, Ngai wa ngĩti-inĩ, na rĩrĩa gwĩkaga research ya ngĩti-inĩ nĩ twanaruta magongona ma rĩingĩrĩro-inĩ. Ndakora ngĩti-inĩ Moridekai nĩ igongona ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Gideoni, na ndakora magongona maya mothe marutagwo nĩ arũme nĩ metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai. Arũme aya marĩ arũme. Moridekai nĩ ũngĩamũirire e kĩhingo-inĩ, Gideoni nĩ ũngĩamũirire e mũgũnda akĩrĩma na mũrawa. No magongona ma arũme aya erĩ nĩ kũgeragia gwĩka mathabu ma kũringithania Moridekai na Gideoni. Bwana asifiwe sana. By the way, nĩ haritũ tondũ Gideoni ona ambĩrĩirie kwĩra mũraika wa Ngai witũ tũrĩ athĩni. Moridekai athinĩkanagio nĩ Esiteri na akamwĩra gũkũ gũtiũkagwo na nguo cia gĩthemba gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo menyerera igongona rĩothe rĩrutĩtwo, na ndĩna hinya na wathani hetwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngagoca Ngai mũno ona ndĩ Washington, ona ndĩ Gideoni ngĩrĩma na mũraũ, ndĩna hinya hetwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo arahokai nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno ariũ na arĩ a Ithe witũ megiĩ kũguũrĩrio. Tũgathoma ibuku rĩa Danieli na tũgagĩthoma ibuku rĩa Jeremia, no tũrathiĩ na mbere narĩo, na oho rĩu ningĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩrĩkĩrĩria wega, nawe nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ũmũndũ. Ndirĩ ũndũ ngũkũhitha, ngũkwĩra mothe. Niĩ tũtingĩiya nawe, ngũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga tũhingĩrĩrio kĩgongona-inĩ. Nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga atungatĩri mahingĩrĩrie andũ kĩgongona-inĩ. He ndawa ĩho ĩthecagwo mwana akinyia mĩeri 9, tondũ ĩyo rĩ ndĩngĩũmĩrĩrio nĩ kana ka mũthenya ũmwe, na nĩ tũmaga twana tũrĩre mũno. Niĩ ndĩ mũciari, ciana ndĩna nyingĩ, Ngai nĩ andathimĩte. Ciana ndĩna nyingĩ na ndĩhithaga ũguo,
Ngai nĩ andathimĩte niĩ. Cindano ĩno rĩ, mwana wa thikũ ya mbere no ĩmũrage, na no cindano ĩrĩa, na mwana no ũrĩa, no mwana wa mĩeri 9 ndĩngĩmũnina, tondũ nĩetererwo ihinda rĩa kũgimara rĩkinye, ihinda rĩa gũkorwo na hinya wa mwĩrĩ ũkũhota gũtoria cindano ĩno nĩetererwo rĩkinye. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo kana gagĩthecwo cindano ĩyo rĩ, nĩũkoraga nĩkaromereria ngingo, nĩkomĩrĩirie ngingo, na nĩũkarora gũkũ ũkona rĩu gaka tũmaũthĩ rĩ, gaka nĩkahana wini kĩrĩa gaka, ũkarora ũguo tũgũrũ ũkona ũyũ nĩ Susan mũkuhĩ ũyũ, na wambagĩrĩria kũmenya. Bwana asifiwe sana. Ihinda ritũ rĩa gũthecwo cindano ya mĩeri 9 nĩki, twambĩrĩria gũkũra rĩu, twambĩrĩria gũkũra na kwĩrwo ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, na ndakwĩra ihinda rĩa gũcerera cindano ĩyo ĩtagwo atĩa tanjĩrai andũ a Ngai, atumia Mwathani arogocwo, tanjĩrai ũrĩa cindano ĩyo ĩtagwo, nĩgetha ngĩmenye. TV no ĩracetwo ĩthĩ, ĩigĩtwo thĩ, gũtirĩ nginya stand, nĩ mwaigua ũguo, mũtikamake. Ndamwĩra nĩ nĩitaiguire ũhoro wa Betheli, ngĩikara ta kĩrĩndĩ, ĩtagwo BCG. Cindano ĩyo ĩtagwo BCG ya mwana arĩkia o mĩeri ĩrĩa mwana araikarĩte nda ya nyina rĩ, aikara na ndaona atĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo measles, Susan mũkuhĩ, mĩeri ĩrĩa araikarĩte nda ya nyina rĩ, arĩkia gũikara mĩeri ĩyo 9 mũhuro wa riũa rĩ, nĩathecagwo cindano ĩno. Ndikanĩrwo eciria athecagwo thutha wa mĩeri 9 nĩkĩ? Kwĩrwo atĩrĩrĩ, welcome to the world, now you are entering. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona cia measles irio kuo cia gĩthũkũ, na nĩtũkaga gũthecwo cindano ici thukuru na njanjo icio rĩu. Na tondũ nĩ mũkĩgimarĩte nĩ mũthecetwo cindano ya mĩeri 9 rĩ, mũtikĩreke ndĩmũhe ũhoro, tondũ haha rĩ, rĩu ti ha gũthĩĩrwo marenge, na ti ha gũthĩĩrwo kĩrĩa, ti ha kuongithio tu, nĩguo ngwendaga kuga. Haha rĩu nĩ ha kũrĩa nginya tũirio tũrĩho, nĩgetha ũhote gũkũra na ũhote gũkuruma. Thĩinĩ wa Ezekieli 3, na ndingĩcenjia na ndingĩrũgarũga, aca, twambĩrĩria Ezekieli nĩ gũthiĩ kahora kahora nginya harĩa Ngai egũtũkinyia. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa wona. Ndi Ezekieli 3 kwambĩrĩria 1. We mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa wona. Wĩrĩre ibuku rĩrĩ, ũcoke ũthiĩ ũkaarie na nyũmba ya Isiraeli. Atĩrĩrĩ, rekei ndĩkĩmwĩre, kwĩrĩra ibuku rĩrĩ, tũcoke twarie na nyũmba ya Isiraeli. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tũrabatara kwĩyoha, tondũ nyũmba ya Isiraeli nĩ wegarũrũkĩte ĩkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai.
nyũmba ya Isiraeli nĩyo ĩreyethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nyũmba ya Isiraeli nĩyo ĩreyũnganĩria maũndũ matiganĩte, na andũ aya nĩ moĩ kiugo na nĩ moĩ Ngai mũno. Kĩrĩa mekaga ti gũtiga matigaga, ti kwehera meheraga ũmũ-inĩ wa ngoro ciao, ona ti kuma moimaga ũhinga-inĩ wa mĩkĩre yao ya maũndũ, nĩ gũtwist matwistaga rũrĩmĩ. Na nĩ taho, na nĩ kwenda gũkwĩra, mũrogi akĩgwĩta mũrogi mbere onekaga tena kĩhoto, mũici akĩgwĩta mũici mbere onekaga tena kĩhoto, gĩtharia kĩngĩgwĩta gĩtharia mbere kĩonekaga ta kĩna kĩhoto, mũtunyani akĩgwĩta mũtunyani mbere onekaga tena kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Mũkinyia wa Njuku mbere onekaga tena kĩhoto. Mwagarari wa maũndũ onekaga tabatie nĩ kwagarara, no tondũ nĩ tũrarutwo ũhoro wa ũmũndũ nĩ kiugo gĩkĩ, rekei twĩrĩre kĩrĩa tũranengerwo nĩ Ngai, rekei twĩrĩre kĩrĩa tũranengerwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wona twerĩra gĩkũnjo gĩkĩ, wona twerĩra ibuku rĩrĩ, nĩ ũkũndaũkwo. Ndĩrenda tũkinye level-inĩ ya Petro, no ũcio nĩwe mũndũ wa mbere ũrĩa ngwamba kũgweta thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ezekieli, na nĩ ngũkwĩra ndoiga Petro nĩkĩ. Mũgũnda wa Anania warĩ moko-inĩ ma Anania ona atawendetie, na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio warĩ wa Anania. Na ndakwĩrire ũngĩthoma thĩinĩ wa Tũmũinya nĩ ũkũigua ona Anania nĩ kwĩgerekania egerekanagia na atũmwo arĩa angĩ, na nĩ mũthomeirie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Nĩ mũgũkinyio level-inĩ ya Petro tondũ wa kĩndũ gĩtagwo sense of smell, mũtirĩ mũrakinya. Mũndũ ũgwĩtwo Petro arũthĩrĩirie Anania ũguo, na ndũkoe spirit ya discerning spirit nĩ ya Ngai, no tarĩka twambe tũmĩige kando, na ndĩrĩga tũmĩige kando atĩ tweherere that conversation. Mĩhumu ya mũndũ ũgwĩtwo Anania na mũndũ ũgwĩtwo Petro yatukanagĩra rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ici rĩ nĩcio mbeca iria mwendia mũgũnda, nĩcio twendia mũgũnda. Paulo mĩhumu ya mũndũ ũgwĩtwo Anania agĩsense ĩna maheni, akĩrũngĩrĩria nginya ngoro thĩinĩ, nginya thakame thĩinĩ ya Anania, akĩmũria atĩ ici nĩcio mwendia mũgũnda? Nĩcio twendia mũgũnda, mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua ti Petro wahenirio, ti Petro wahenirio, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wahenirio, tondũ gũkiuga kiugaga thĩinĩ wa Tũmũinana, mĩhumu ĩrĩa ndĩrarekereria kũrĩ inyuĩ rĩrĩa tũraranĩria nawe
Ngai nĩ arĩkũheaga ũhoti na agakũhe ũmenyo. Ngai nĩ arĩkũheaga hinya wa kũhota sense that mĩhũmũ, ũkamenya mũndũ ũrĩa mĩhũmũ ĩrĩa araruta rĩ, ya kwerekeria andũ kĩrĩma rĩ, ya kwerekeria andũ mahoya rĩ, ya kwerekeria andũ kĩgoco-inĩ rĩ, ya kwerekeria andũ worship-inĩ rĩ, ya kwerekeria andũ ũtungata-inĩ rĩ, nĩ kabara kana nĩ ũtungata umĩte thĩinĩ wa mũndũ. Akĩmwĩra nĩ wahenia roho wa Ngai. Mũtumia wa Hanania oka, onirio makinya ma mũrũme, twanatungata ũtungata wa Hanania wa maheni, na noguo ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũtungata wa maheni. Ndigũtungata ũtungata wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ndigũtungata ũtungata wa ũhinga hĩndĩ ĩngĩ. Ndigũtungata. Na niĩ ndimwĩraga ndĩ mwega, niĩ ndarũgama haha ngama ndĩ mũthingu, ndarũgama haha ngamwĩra ndĩ mũthaka, no rĩrĩa ndĩrenda kũmwĩtĩĩra, ndarũgama haha ngamwĩra ũrĩa ndĩ mwega. Niĩ nĩ njũĩ Ngai athurire kĩonje, nĩ njũĩ Ngai athurire mũndũ wĩna mawathe, niĩ nĩ njũĩ ũguo. Nĩ njũĩ Ngai athurire mũndũ mũhũthũ, iyo najuanga, na nĩkĩo itatungataga ndĩna guoya. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo itatungataga ndĩna guoya, no gũtirĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kuuga, njugaga biũ. Makinyari marokĩra na maitho ma mũndũ gwĩtwo Petro. We Safira, mũgũnda ũyũ rĩ, nĩguo mwendirie, mbeca ici nĩcio mwendirie na mũthuriguo. Ndakwĩra na mũndũ wa Ngai, ithuĩ tũtihenanagia. True. Niĩ na nyũmba yakwa rĩ, tũtihenanagia. Hallelujah. Ndĩrenda wone power ya conversation, na nĩkĩo ndakwĩra nĩ gũkinya level-inĩ ĩyo. Niĩ na nyũmba yakwa rĩ, twaragia ma, na nĩwe mwanehĩta na maheni, twaragia ma, ithuĩ tũtirĩ ũhinga. Ũhonokio nĩ kĩ? Ũhonokio nĩ wendo. Ũhonokio nĩ wendo. Ũhonokio ũrĩa tũhonokete nĩ ũrĩ mũthutũkanio wa iruka. Ũhonokio ũrĩa tũhonokete ariũ na ithe witũ nĩ ũrĩ wendo. No ũgĩe na wendo ta rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara, no ihinda rĩa gũthinĩkanio rĩakinya no ũrĩthinĩkanio. Mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ndambwa ĩrĩaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩhonoka, mũbatiĩ kũhonoka. Hallelujah. Mũndũ gwĩtwo Petro akĩmaka, akĩonera tarĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ ĩno. Githĩ nyũmba ĩno ti yothe njĩri, yarũgama na maheni nĩkĩ? Githĩ nyũmba ĩno ti yo tungata, yarũgama na maheni nĩkĩ? Githĩ nyũmba ĩno ti nyamũre na tinjĩtĩrĩrie maguta, githĩ ũyũ ti Anania ũrĩa waigĩrĩire Paũlũ moko ngaraco ikiuma moko, arũgama na maheni nĩkĩ? Nĩ mũĩ nĩ kũrũgamĩtio maheni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũĩ nĩ kũrũgamĩtio roho wa wenji no kũri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Petro akĩringwo nĩ tha akĩona ĩno nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri, ĩno nĩ nyũmba ya ũtungata, na rĩu nĩ marũgama mbere ya Roho Mũtheru kwaria ũhoro wa maheni. Nĩ marũgama mbere ya Roho Mũtheru kũhenania. Bwana asifiwe sana. Githĩ ona mũtangĩendirie gĩthaka githĩ gĩtimo kĩenyu.
mbeca icio mũtangĩrũgĩte nĩ mũgũcirehe magũrũ-inĩ ma tũmwo rĩ githĩ itiuma cianyu no mũkũhenia Roho Mũtheru nĩkĩ mũkũhenia Roho wa Ngai nĩkĩ githĩ nyũmba ĩno ti yothe njĩru githĩ ti Anania o ũrĩa githĩ ti mũtumia wa mũthĩnjĩri o ũrĩa Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ wambĩrĩria kuona ũrĩa ũkwambĩrĩria gũtaũkwo nĩ maũndũ. Thĩinĩ wa Anania, Petro arona kĩgongona kĩa maheni. No mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, tareke ahũthĩre kiugo gĩkĩ, mũcirika wa kawaida rĩ, mũcirika ũtarĩ na ũũgĩ rĩ, ekuona Anania ndungata ya Ngai ĩgĩtwara igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire mbere ya Ngai. Ekuona kapu thaka ĩtungataga hamwe, andũ marendia mũgũnda magatwara mbeca ciao magũrũ-inĩ ma tũmwo. Onawe warora onaniĩ rĩ, ũtangĩgĩtaũkwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, roho ũyũ wa maheni rĩ, warũgama thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ rĩ, na wanina bamĩrĩ rĩ, nĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Petro akĩmenya haha hena maheni, agĩtaũkwo akĩmenya gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa maheni, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhithĩte ta kĩgongona kĩa maheni. Alafu kĩrocoka kĩhonoke na kĩambĩrĩrie kũhunjia gĩkĩrĩraga, kũhoya gĩkĩrĩraga. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩgĩtaũkwo ũtarĩ Petro. Ũguo no nginya Ngai agũtware level ya igũrũ mũno ũtuĩke Petro nĩgetha ũtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ tũranyita ũndũ kana twĩ toro, na rĩkorwo mwataũkwo. Outsiders na kũu rĩ, haya moya Anania mwega, moya Anania ũhoyanagĩra ngaracu ikagwo maitho, moya bamĩrĩ njega, bamĩrĩ thaka. No nĩ harĩ na roho wa maheni, nĩ harĩ na roho ũtarĩ wa ma, na nĩguo ũracaithia Roho Mũtheru wa Ngai, nĩguo ũratũma iheo ihatĩrĩrio na cingatwo. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũratũma ũngĩũrio kĩũrio na ũngĩũria kĩũria kĩgongona-inĩ gĩkahumbĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩguo ũratũma thĩinĩ wa kũrigicĩrio na ũrigicĩirio nĩ andũ arĩa mangĩkũhithania. Mundu ni ethaga andũ mamũigie andũ arĩa mangĩmũhithania. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mangĩkabara Ngai nĩatũiguĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Level ĩrĩa ndĩrenda tũkinye nĩ ya atũmwo a Mwathani, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtũkinyia level ĩyo tiga kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli. Na ndakwĩra mũndũ wa mbere nĩgetha ũtaũkwo rũgendo rwa Ezekieli, ngũkũhutĩria nĩ Petro, na tũkũhutia andũ aya othe kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, nĩgetha ũgataũkagwo muonere na mwarĩrie, mwĩkĩre na mũikarĩre. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ kũrĩ itambaya ndaheanire kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na mũtiamenyire gĩtũmi gĩa itambaya icio. Nĩ kuona ndonire nĩ mũkũnyuithio roho ũtarĩ wakwa. Ngĩmenya mbere ya mũnyuĩte roho ũyũ kĩndĩ mũhe itambaya na ndĩciandĩke Theophilus Church nĩ rũri.
tondu wa ngarari na ngucanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũnyuithio roho ũtarĩ wa kĩgongona, no ingĩkũhe rũũri rwĩkĩrĩtwo rũũri he magongona wa kanja. Bwana asifiwe sana. Ingĩkũhe ithaga rĩa kũhoya, batie gũkũhe ithaga rĩa mahoya rĩna ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai haha no ũheire ũũgĩ, tondũ kĩgongona nĩ ũkoraga nĩ gĩthire kĩagarũrwo. Nĩ waingĩra thĩinĩ wa ithaga-inĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩandĩka rĩtwa Theophilus Church, na Ngai nĩ ahete hinya ũcio, na ũgakĩnengera atumia aku, oya wĩyohe, hoyaga na ithaga rĩrĩ. Nĩ watũma thĩ yothe taũkwo na ĩmenye kĩgongona nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, no ti kwĩhithĩra andũ kĩgongona-inĩ, ti kwĩhithĩra andũ kĩgongona-inĩ, nĩ ũtheri no taũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndaheana example ĩyo ngĩmenya nĩ ngũnina ngarari, nĩ ngweheria rũmena, amwe matigage kuoneka ta marĩ ahonoku gũkĩra arĩa angĩ, amwe matige kuoneka ta marĩ ega gũkĩra arĩa angĩ, no othe nĩ rũciaro rwakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ũgataũkwo ũndũ ũcio rĩta, na Ngai angĩgũtaũrĩra ona rĩu nĩ hega, tondũ roho rũrarekererio kĩgongona nĩ roho wa kũhĩmbĩria, nĩ roho wa kũ-own, na roho wa kũ-own ingĩ-own kĩgongona hĩtie thiĩ kue nĩ gĩathira, tondũ ti kĩa Ngai kĩrarĩ kĩa mũndũ. No kĩgongona kĩa Ngai kĩigagwo theri-inĩ, atĩ ona itarĩ ho nĩ gĩgathiĩ na mbere, na matigoka gweterera kũrĩa kwa mbarĩ ya ndimũri ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Niĩ ndingĩenda ũhoro ũcio, nĩ ũrĩa wĩho oyo na ekĩrwo thũmbĩ na athiĩ na mbere na wĩra. Ndingĩenderera mũndũ ta Daudi. He mũndũ ũtigarĩte nyũmba-inĩ ya Saũlũ hihi, he mũndũ ndingĩenderera. Ũrĩa wĩho nĩ arute wĩra ũrĩa wĩho, ũrĩa wĩho nĩ atungate Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũtigarĩte nyũmba-inĩ ya Saũlũ, nĩ harĩ kamũndũ keho getagwo Mephibosethu. Bwana asifiwe sana. Ndigwetherera tondũ wĩ hau na nĩ ũciarĩte. Mũrũguo abatiĩ kũ-enjoy kĩgongona gĩkĩ, mwarĩguo abatiĩ kũ-enjoy kĩgongona gĩkĩ, no to nyũmba ya ndigũri tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Petero akĩrũthĩrĩria Anania thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Anania, agĩtaũkwo kwĩna kĩgongona kĩa maheni. Thĩinĩ wa mĩhũmũ-inĩ ya Anania agĩtaũkwo kwĩna kĩgongona kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa meciria-inĩ ma Anania agĩtaũkwo kwĩna kĩgongona kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũthamaki athamakaga na ũũgĩ, ndathamakaga na gĩthũri. Mũthamaki athamakaga na ũmenyo, ndathamakaga na ũtingiaru wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na wĩigua nyũmba ĩno ĩkĩrwo nĩ ũthamaki, nĩma nĩ ũthamaki. Andũ arĩa mamĩũĩ nĩ waingĩ, ona arĩa meyũaga kuo nĩ waingĩ, na arĩa mamĩkararagia nĩ waingĩ.
no niĩ ngoro ĩno yaku nĩ ngũtigĩrĩra nĩ yamenya ũndũ, meciria maya maku nĩ ngũtigĩrĩra nĩ mamenya ũndũ, na nĩ ngũtigĩrĩra no ũrũgame na ũrũgamie wĩra wa Ngai ndĩ kuo kana itarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taũkwo nĩ ũhoro wa Petero na Anania. Wambe wone kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petero onire. Ageririe kwĩra mũtumia wa Anania, ndũgarũrũke, ũtigane na maheni ta mũthuri guoĩ, tondũ makinya marĩa mamuoya thiagathikwo-rĩ wa maya. Mũtumia nake no kwĩhĩta, tondũ nĩaiguithĩtio roho wa maheni, nĩaiguithĩtio roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. No kwĩhĩta, ndakwĩra nama mũndũ wa Ngai, true, ndakwĩra nama mũthuri wakwa atungatĩte mĩaka 40, ona iria arĩ mũhunjia wa mĩcemanio-inĩ, na tũtingĩũka ha kũhenania mũndũ wa Ngai, tũtirĩ ha kũhenania. Akĩrwo atĩrĩrĩ, maya makinya marĩa moya, ona ndaratinda ndĩrĩ, maya makinya marĩa moya mũthuri guo mamũtwara agathikwo, mbeca ici nĩcio mwendirie mũgũnda. True. Nĩũkwenda njune Bible? Mũkwenda njune Bible? Mwĩhĩti na maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũinĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ, Ngai witũ arotũririkana. Haleluya. Ngai witũ arotwambararia. Ngai witũ arogũkinyia level ya Petero. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ona no twage kuoya andũ aingĩ, no tuoe Petero ũrĩa wa mbere, nĩgetha ũgĩe na roho ũcio wa gũkũũrana mũndũ, nĩgetha ona rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ ngiuga Jesũ nĩ mwathani, ũgakũũrana mĩhũmũ ĩyo ĩgĩgũkinyĩra, ona ũkĩhihia thĩinĩ waku ũkamenya mĩhũmũ ĩyo nĩ ya maheni. Jesũ ti mwathani thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ngĩhoya ngĩanagĩrĩra, ta njĩra tũrĩrĩ gĩthirĩ, nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungata, ira ũrarĩkũ? Nĩ wendete mũrũ wa thoguo? Nĩ wendete mũrũme guo? Nĩ ũmũrugĩire gacai? Nĩ ũmũrugĩire tũirio? We wĩ mũtumia ngatha we, tũtagararĩre kiugo kĩa mũtumia ngatha. Bwana asifiwe sana. Mũthuri wakwa akawe mũrĩu agakoma mũtaro, rĩu ngĩona ndĩmwathage tondũ nĩakomaga mũtaro, ngingo yakĩra mũtwe. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Watho watuirwo bũrũri wothe nĩ Ahasuerusu, naguo watho wĩtuo bũrũri wothe, atumia menyihagĩria athuri ao. Ahasuerusu nĩaiguire ũru mũingĩ nĩ kũnyararwo nĩ mũtumia wake, naguo watho ũgĩtuo bũrũri wothe, atumia menyihagĩria athuri ao. Bwana asifiwe sana. Anania, mũbangĩte ũrĩa mũkũhenania na mũkaguo, mũbangĩte ũrĩa mũkũhenania na mũthuri guo. Anania ũkĩrũgama harĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩ ũtĩĩte mũkaguo. Mrs. Anania, ũgĩtwarĩra mũthuri guo maĩ ma kũnyua kĩgongona-inĩ nĩgetha andũ monere. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtĩĩte. Petero nĩ arakũũrana, akamenya aya me ngwatanĩro-inĩ ya waganu, aya me ngwatanĩro-inĩ ya ũici,
aya me ngwatanĩro-inĩ ya maheni, roho ũcio wa Petero Ngai arokwerekere rowamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ hau nĩho twĩna thĩna naho, tondũ andũ othe tũrameta pastor, andũ othe tũrameta apostle, andũ othe tũrameta Archbishop John Gĩthiri, no kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa mũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩthĩinĩ wa maapostle marĩa mangĩ mũtirataũkwo, Ngai aromwerekeria roho-inĩ na ũgima-inĩ wa kĩroho wa mũndũ ũgwĩtwo Petero, nĩgetha rĩrĩ ũkũrane, na wona wakũrana Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũgũkũrana nĩkĩ? Nĩ raini ĩno. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrire kĩrĩa wona. Nĩ mũkũhota kwĩrĩra gĩkũnjo gĩkĩ, reke ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ ta kiugo kĩa Ngai, kĩhũthĩtio nĩ Roho Mũtheru, no ti roho ũrĩa mũnyuithĩtio nĩ gĩthirĩ. Niĩ ndingĩkũnyuithia roho wakwa, ndingĩenda woi. Na tondũ tungatĩri nĩ mendete kũnyuithia acirika roho wao, Ngai aroreka inyuĩ mũnyue Roho Mũtheru, na nĩ ngũmũruta hau na mũgũconoka mũno o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ezekieli. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũkarora pastor wanyu mũtumia, ũrore kana nĩ agiaga mũrũme. Akorwo nĩ agiaga mũrũme, nĩguo roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Ũrore mũtumia waku ambĩrĩirie ũremire, waingĩra kĩgongona-inĩ kĩna. Nĩ ũkarora pastor wanyu, akorwo ndahikaga, Bwana asifiwe sana, singũhundi nĩ gũkorwo ĩkuo kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ tũgũtaũkwo, na nĩ njũĩ hau nĩ ngũkĩrĩrwo mũno nĩ ahunjia, no nĩ mũtiranokia. He mũndũ ngomoka gwake, he mũndũ ũhete ũikaro. Gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtikuohwo rĩngĩ, gĩtikuohwo rĩngĩ nĩ makanitha. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ume Theophilus, wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Ume ndini-inĩ ĩyo ĩngĩ wĩthomere kiugo kĩa Ngai, tondũ ndini nĩ inyuithagia andũ roho. No kaigua ciana cia kĩrogi, niĩ ndĩroigire like father like son. Woi, nĩ ũgwati. Ugũkũ kũrĩa wanoigwo ũtekũmenya, ona ndanaigua nani akwa makiuga, ngakira ngakunya mahiga, na nĩ tũgũthiĩ tũkũrĩte. Na ndĩrakwĩra ũngĩkora kĩgongona gĩtahikagwo, ũngĩkora kĩgongona-inĩ gĩtahikagwo, mwĩkapo no nginya mũthuri arĩkua, nĩgetha ũcikũhũri ũrũgame thĩinĩ wa kĩgongona. Na ndaririe ũhoro ũcio ngĩnyararwo mũno handũ ndarĩ, na to niĩ ndikĩendaga kwendwo, niĩ ndirĩ kambĩni njĩkaga ya kwendwo rĩ, ikarai na rũmena rũu, ikarai na wendo wanyu. Aya nĩ manjĩtaga ndati, aya manjĩtaga baba, to nao ngũmahe ũhoro ũrĩa wama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taraiya sister, kanitha kũrĩa thiaga, ũnjĩre kana kũu andũ nĩ maigaga athuri, kana nĩ maigaga atumia. Ũnjĩre kana kũu atumia nĩ mathĩkagĩra athuri. Ũgũkora atĩ niĩ tikiugaga like father like son, like daughter like mother. Wewe nĩ mũkuohorwo, nĩ mũkuohorwo. Na niĩ mũkĩhoera tũmatukũ na hinya mũingĩ na ũgĩ wa Ngai, nĩgetha mũgĩkorwo mwathoma, tondũ maũndũ marĩa ngũmũthomithia mũtirĩ mwamaigua, ona matirĩ mathomithio thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Mũgũkorwo mũrĩ ma pioneers. Githĩ ndiamũthomithirie ũhoro wa Perigamo na mũgĩtaũkwo? Rĩu nĩ mũgĩtaũkwo ũhoro wa ũmũndũ, nĩgetha ũmenye ũmũndũ nĩ kĩĩ, na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akĩenda kwĩrirĩria
mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, tiga kũwĩrirĩria. Ta rĩu ũngĩrirĩria mũndũ wa Petero rĩ, ũcoke rũĩ ũgatahe ciũngũyũ. Mũndũ wao maũtigire rũĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No menye gwa Zebedi mahoya no marahoywo, atĩ mwana ũmwe wakwa ikare mwena wa ũmotho na ũcio ũngĩ ikare mwena wa ũrĩo, na andũ nĩ marutirwo rũĩ. Ũcio nĩ roho ũngĩ ũkoragwo na atumia. Bwana asifiwe sana. Kwenda ciana ciao itũgĩrio, kwenda andũ arĩa maciaranĩirwo nao matũgĩrio. Atumia meyendete mũno. Mũtumia no akwĩre ũcokie cũcũ wao kĩrathi, as long as nĩ cũcũ wao na nĩ wa mwena wao, no ũmwĩre no akwĩre ũmũcokie kĩrathi. Atumia Mwathani arogocwo. Na ngwenda gũcokia cũcũ witũ kĩrathi tondũ nĩ kũrahingũrirwo kĩrathi kĩa Ngumbarũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtaũkwo na maũndũ maingĩ. No ũkuithio mũrigo wa gũcokia nginya cũcũ, sister ya cũcũ wanyu kĩrathi, na guka wanyu wĩrote. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩrirĩria roho wa mũndũ. Tiga. Paũlũ ũyũ mwaragia ũhoro wake rĩ, nĩ kũrathima arathimaga, na akaruta Timotheo, akaruta Silas na andũ arĩa angĩ othe metagwo Eutychus, na arĩa ho kũririkanĩte ũmũthĩ nĩ ngũmandĩka marĩtwa othe, arĩa ciarĩire njera. Haha ũririkane ndamanyuithagia roho wake, nĩ kũmarathima amarathimaga. Bwana asifiwe sana. Tajiragia atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũrĩte na mũthomete maandĩko, Filipu he handũ ataragwo atũmwo-inĩ a Mwathani. Filipu he handũ ataragwo. No taririkanai wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Filipu ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha mũtaũkwo ũhoro wa maroho. Bwana asifiwe sana. He mũndũ mũka wetagwo Kandake. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ mũndũ wetagwo Mũethiopian eunuch. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. No Philip ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩwe wohorire mũndũ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti gũteithio nĩ kanitha, nĩ gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na gũteithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tigai kũnyua maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha, ona gwakwa mũtikanyue roho ũrĩa ũrĩ kũu kũrĩa ndungataga, tondũ ti gwakwa nĩ kwa baba witũ, nĩguo njĩragwo nĩ Kahũra. Gũkũ kwa Jesũ witũ, ona Makahũra mandonaga matarĩ niĩ ndambĩrĩirie kĩrĩa nonorega. Gũkũ kwa Jesũ witũ kwega, kiugo kĩu gĩikagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Tigai kunywa roho wa thĩnjĩri. Bwana asifiwe. Tani ũngĩnyua roho wakwa, rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ, ngũrathimio gatungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngwĩciria hau nĩ mwataũkwo o kaũndũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona andũ makĩgeria kũ-imitate maithe. Niĩ ingĩenda ũimitate kiugo kĩa Ngai, ingĩenda ũimitate kiugo kĩa Mwathani, ingĩenda ũimitate ũthamaki wa Ngai, tondũ nĩguo ũthamaki wa gũtũũra. No nĩ ũkoigaga atĩrĩrĩ, ndathomithĩtio kiugo kĩa Ngai nĩ mũtungatĩri wetagwo Ng'ania, na nĩ anjĩraga ndikaiyũkie ũndini, nĩ anjĩraga ndikakue ũtheophilus, tondũ wĩna ũbamĩrĩ mũingĩ,
Theophilus rĩ, ona rĩtwa rĩa Theophilus rĩngĩgwetwo rĩ, wonaga family. Rĩtwa Theophilus rĩngĩgwetwo rĩ, wonaga gĩthire. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩtwa Catholic rĩngĩgwetwo, wonaga father. Rĩtwa PCA rĩngĩgwetwo, wonaga mũtungatĩri wa kanitha wa PCA. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa Seventh Day rĩngĩgwetwo, wonaga mũthabatũ. Nĩtwĩtanĩtio ihinda inene na igongona iria tũkoragwo thĩinĩ wacio, no tarekei tũgerie kũgarũrĩra twĩtanio na kiugo kĩa Ngai this time round. Twĩtanio na kiugo gĩkĩ, wone gĩtigũkũbĩra, no ndini no ĩrĩkũbĩra. Alafu ndini ũngĩaga kũruta mbeca cia ceci na wage kũruta mbeca cia tithe, no ĩrĩkwanĩrĩra. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩkwanĩrĩra, nĩguo ũcoke gĩgũcokagia njĩra-inĩ ya muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũrarutwo ũhoro-inĩ wa ũmũndũ, ũtaũkwo nĩ ũmũndũ, na ũmũndũ angĩkorwo nĩũrenda gũtwarana naguo rĩ, ũmũndũ ũcio rĩ, nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩria wega na kũnyita na kũrĩa gĩkũnjo gĩkĩ, kũmeria ibuku rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ta ndingĩenda andũ matuĩke nĩ manyua roho ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ matiganĩte, tondũ roho ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ matiganĩte nĩ roho wa kwĩyenda, na makanitha matuĩtwo kambuni. Makanitha thikũ ici nĩ marĩ na next of kin. Haleluya. Kanisa la Bwana, jina la Yesu liinuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ona hunjia arĩa nene na arĩa marĩ Amerika nduonaga magĩtigĩra arĩa ao kanitha. Mwarĩ wake nowe mwĩte. Jina la Yesu litukuzwe. Kanitha wa Jesu Kristo nduhana ũguo. Jesu aregire gũcokia ũtungata kwa Maria na Joseph nĩkĩ, na nĩ kũrĩ ihĩĩ ingĩ ciaciarirwo nĩ Maria. Nĩ ũrĩreciria hau? Hallelujah. Am I talking to somebody? Nĩ ũiguaga sister cia Jesu na brother cia Jesu ta ciacokeirio ũtungata Jesu athiĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah kanisa. Nĩ tũgũgĩkinya hau. Githiro no kwĩ hĩndĩ Jesu Kristo arakorwo thunagogi akĩrutana na mathiaga gwa tata wao wa rũgongo, tata wana kĩanda wa harĩa rũgongo, akĩĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya atĩ mũrutani aria nyũkwa na arĩa nyũkwa na nyũkwa rĩ me harĩa nja magwetereire, tondũ mũgũthiaga get together ya family yanyu. Gĩcokĩmera ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya, na nĩ gĩkũnjo kĩmwe gĩa kĩrĩa tũkũmeria. Aria maitũ rĩ na arĩa maitũ rĩ nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai. Mũtheophilus rĩ, mũrata wa Ngai rĩ, nĩ ũrĩa ũiguaga kiugo kĩa Ngai na ndareka ũrĩa kanitha ĩrenda, areka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndacinũrirwo nĩ mũthuri, ngĩrwo ingĩhikania ta rĩu rĩ njiare kana rĩ, atĩ niĩ ona ndingĩthiaga mĩcemanio ya thukuru, principal no okire o gũkũ, nĩ ũrĩa ingĩkorwo ndĩ mũkũrũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa Iburahĩmu, na Iburahĩmu aciarĩte mũkũrũ kũngĩra, na agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Kĩra Ngai ndikagarũra kiugo gĩaku na ndigakĩhũthia, no nĩ ndacinũrwo ngĩkunda maĩ
ngĩagagia kanua ngĩmeria na wĩra ũgathiĩ na mbere. Ndũkanamake nĩ gũthinĩkania, ariũ na ithe witũ. Ndũkanamake nĩ gũthinĩkania, ona ũngĩthinĩkanĩrio kĩgongona-inĩ. Nĩ ũreke ngwĩre, ũngĩona mũndũ wĩna guts cia gũkũruma, he harĩa hinya ũroima, he harĩa ũhoti ũroima. Na niĩ ndingiuga ũgekwo ũguo, rathimwo nĩ Ngai, ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũngĩnyua roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa-rĩ, ũkũgerera rũĩ-inĩ ta rũrĩa ngereire, ũkũgerera thĩna-inĩ ta ũrĩa ngereire. Ingĩenda ũrathimĩke kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhunjie Ngai, no ti ũnyue kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ũrutani, ndutane wa kũwamũkĩra wamũkĩre, wa kũũiyũkia ũiyũkie. Na kiugo gĩkĩ gĩtũtware mbere na kũndũ kũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Na ndũkanarumwo wĩrumĩre, ndũkanorotwo wĩorotere. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai ti gĩa kwĩrĩhĩria, kiugo kĩa Ngai gĩtiĩrĩhagĩria. Niĩ ndiũĩ andũ maratungata Ngai ũrĩkũ thikũ ici, Ngai wa kwĩrĩhĩria, Ngai wa revenge. Niĩ ndingĩrĩhĩria harĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndaikirio kĩu ngĩmenya gĩtirĩ nĩ ũgimarithia ciana gũcinũrwo mũthenya barigici, na nĩ kiugo ndirikanaga ngarurumũkwo nĩ ũndũ nĩ mũgambo ndirikanaga ngaigua nĩ ndarurumũkwo nĩ meciria, no ngera Ngai meciria maya-rĩ nĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra wĩyohithanĩtie na mũthuri ta ũyũ ũracinũrwo atĩ ũrenda kũnyua roho wake, rekei tũnyue kiugo kĩa Ngai. Roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesũ Kristo nĩ ũtũigane. Roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo wa ũũgĩ na ũmenyo, rekei ũtũigane. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtũtongoragia, rekei gĩtũigane. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkageria nginya gũtwistwo meciria atĩ ndeciragia ng'ania-rĩ, eciragia nĩwe ũkwenderia ngari, gacoka gũgoka kĩroto, ndĩrarotire rĩrĩ Theophilus-rĩ ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩrĩkũ? Rota biũ na ũrote rĩngĩ, no ũhingũrie maitho wĩrorere ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ roho ũcio itarenda tũnyue, ariũ na ithe witũ. Ingĩenda tũnyue na tũrĩe kiugo kĩa Mwathani. Niĩ no ngũhĩnge, haiya nĩ naguo kũringa itherũ David Ng'ang'a ngwĩre niĩ anje tarĩu he mũthuri ũmwe wa ngorete harĩa Kĩambu Kĩrigiti kĩndũ mweri mũthiru, handũ ndũgamaga hau kũrĩa matunda, na njikaraga hau thĩ njigagĩrwo gate hau nĩ mũtumia ũcio wa hau, nĩ andũ a Seventh Day andũ nyendete mũno, wa Wero na mũtumia wake wa Kĩrigiti hau, na nĩ manjiũkagia mũno, ona nginyaga mahurĩte gatĩ. Bishop, karibu sana, ũgathondekerwo tũmatunda ngakĩrĩa na ngakĩgũra tũrĩa ndĩrakĩgũra. Ngĩkorwo hau ngĩrĩa matunda nĩ mũtungatĩri, nĩ mũcirika ũmwe witũ wa online, agĩũka ihenya akĩnjũria atĩrĩ, Bishop, kaĩ ũrĩaga matunda? Nĩ kwaga akenire akĩaga ũndũ angĩnjũria. Rĩu no nginya understand mũndũ ũyũ ndaroria ũndũ ũcio atĩ tondũ nĩ arakũhũthia, kana nĩ arakũrĩaga matunda.
kai okaga haha ngĩmwĩra haha nĩho njokaga tũgaikara thĩ na andũ aya tũkaria na ndarĩa matunda o haha Wawerũ Kĩambu kĩrigiti. Ndona warũgama ndona woima ndeciria atĩrĩrĩ nĩngwenda kuona kũrĩa ũrathiĩ ũgũka haha matunda ũmona kũu guothe ũke haha matunda ũrĩe matunda na ũrĩre haha. Nĩ ndĩramũhe ũhoro ngĩrĩaga na niĩ ndirĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndarigwo mũno akĩnjũria atĩ ũyũ nĩ Pastor Theophilus mwendia wa matunda. Haya ngĩona nĩatangĩka mũno ngĩmwĩra nĩ wa Seventh Day na nĩhoyagĩra wĩra ũyũ wao kwĩ hĩndĩ mahingaga ndĩ hau ngamera rekei tũhoe. Ona ingĩkinya ndĩ hau makĩhinga ithaa rĩa kũharĩrĩria Thabatũ manjĩraga mũtungatĩri tũhoithie ndiagaga kũhoya tondũ nĩ nja. Bwana asifiwe. Na ndĩhahoyagĩra mũno tondũ nĩho ndĩaga matunda. No mũkuoni-rĩ nĩahingĩka nĩamaka no ngĩona ndarĩ na ũru ngoro nĩ tondũ wa kũ-brainwashwo mũtungatĩri ta atarĩ mũndũ. Nĩ mũndũ nĩaheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake. No ririkanai igũrũ nĩ ritũ ithuothe ahunjia na ahunjĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona thirĩa kĩũragia kaĩ arĩaga matunda kaĩ Bishop arĩaga matunda. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nawe eka ũguo-ĩ atwanjĩra wĩtagwo atĩ ng'ania wa ng'ania na ndĩĩtagwo ũndũ mũna gĩkuue matunda ma ciana ngĩmpakithĩria tũmatunda hau twa 1,000 kana 2 agĩkua agĩthiĩ. Ngĩmwona nawe-rĩ ũrĩage matunda ta niĩ tondũ no nginya ũmũthomithie na matunda. Matunda-rĩ nĩ mathondekaga ngothi. Nĩwaigua aya no nginya ũmũhunjĩrie kĩmatunda tondũ we level-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mathondekaga mwĩrĩ alafu mababaĩ-rĩ nĩ makoragwo na digestion njega. Haya rĩu no nginya ũnyihe wathiĩ kũrĩ ciana tuĩka mwana, wathiĩ kũrĩ athuri tuĩka mũthuri, wathiĩ kũrĩ atumia tuĩka mũtumia. Rĩu ndatuĩkire mwendia wa matunda na mũtaarani wa matunda nĩgetha ngoro ya mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ĩiganĩre tondũ atindaga nĩ arĩaga matunda. Ona rorete bara matunda Bishop wĩ haha nĩ arĩaga matunda. Rĩu no nginya ũmũgũrĩre matunda no mũtaarĩrie no mũthomithie ũhoro wa matunda kamatata. Mwathani arogocwo ndũkamake. Matunda nĩ irio njega. Matunda kwanja nĩwamenya marĩ ma gĩthaka nĩ andũ mamarutire gĩthaka. Wathiĩ kũrĩ ciana no nginya ũtuĩke mwana ti kuga atĩ ũnyihe atĩ ũkurume atĩ wambĩrĩrie gũthaka na ciana mbiriganya anga ndũi anga mbirigũi. Aca nĩ kũrĩ na ciana cia kĩroho, nĩ kũrĩ na ciana cia kĩroho na nĩcio Paũlũ akorire thĩinĩ wa Korinitho. Akorinitho marĩ andũ athĩni mũno kĩroho nĩkĩo amaragĩria nginya ũhoro wa kuoha itambaya atumia. Na atumia kũu matiathĩkagĩra athuri. Mũcemanio watũnganagwo atumia magateng'era. Paũlũ akĩmera atumia-rĩ mwĩnyihagĩrĩrie athuri na mũrekage athuri-rĩ makahoya moete moko mao na igũrũ. Warĩ ũrutani wa ihinda rĩu ũkĩakorire ngĩaria na mũndũ ũcio wa matunda ngĩtarĩria mũtumia ũcio ũhoro wa matunda no wĩcirie ndĩ ndagĩtarĩ. Meitaga atĩa? Nutritionist. Tondũ nĩndaiganĩra hau matunda-inĩ macio nĩgetha ngoro ĩno ndĩkabace. Wathiĩ kũrĩ mwana ũgatuĩka mwana. Ũguo nĩguo kiugo kĩu kĩendaga kuuga. Akĩnyahaia ũguo matunda nĩ mega. Ũguo nĩ arĩaga matunda. Ngai Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu na njĩragwo ndagaga ho kũgũra matunda tondũ nĩ arĩ na kũgũrĩra ciana matunda. Ngĩmwĩra ona ciana ciaku nĩkaga cua nĩwacigũrĩra matunda. Mũthuri mũthondekagĩre tũmatunda ona rĩrĩaga tũmatunda nĩ twega tondũ nĩ ma Ngai.
ojaribu igwa matunda nĩ ma Ngai agakuhĩrĩria. Ngĩmwĩra nĩwona maya nĩmo matũrĩrie Danieli na nĩmo matũmire agatorania irima-inĩ rĩa mĩrũthi, tondũ ndarĩire nyama cia mũthamaki, ndanywire ndibei ya mũthamaki, anyuaga njuici ya matunda. Rĩu Danieli ũrĩa waikĩte Danieli rĩu no nginya akĩnyite, ndangĩaga kũnyita kĩhunjio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira. Tarora mũndũ ta Saũlũ arathiĩ agakora kũndũ kũrathiũmwo nĩ anabii, agatuĩka mũnabii nĩgetha kiugo kĩhingie. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana, korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru. Ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira, ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana, korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Saũlũ araingĩra kĩng'ang'a-inĩ kĩa nabii, ndundu-inĩ ya nabii, agathiĩ makomakĩra na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, githĩ ũcio ti Saũlũ mũrũ wa Kisu ũraratha mohoro, agwĩte nginya thĩ ramasikari na masainarika, na nĩ mũthamaki tondũ akorire aira atuĩka mũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai aromũririkana. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ tũrenda kũmenya ũmũndũ ũrĩa ũtariĩ na ngwatanĩro ĩrĩa ũkoragwo nayo na ũmũndũ, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, tũkũranage rĩrĩa tũrahenio kĩgongona-inĩ, tũkũranage rĩrĩa tũraheo ũhoro wa ma. Ũmũndũ ũngĩgũtaũkwo atĩa? Ngai teithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici na ndaria ũtugi wa Ngai kũrĩ o, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoe nĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ atũũre amũririkanĩte. Pastor Daniel Mushiri, nĩ ndona the Bishop thanks for enlightenment. Ũrotũũra matukũ kaya thikũ Jose kawandaria ya mũndũ gwĩtwo Pastor. Ĩyo no nginya kayora kana nĩ ũrawandaria. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ũkũmeni forward na message ĩyo, no nginya ndĩmĩthiĩ through. Nĩ ũkũmeni forward na Pastor David Daniel Mushiri, na Ngai amũrathime na mũigana nĩ wega wa Ngai. Haleluya. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane thaa 11? Nĩwe waruta? Angĩkorwo nĩwe waruta rĩ, nĩ ekũmĩbowandĩra. Ndekwandĩkĩte ũũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane thaa 11 cia rũcinĩ? Arĩa kwao arĩ ũtukũ thaa ta ici rĩ, mũtikĩrarie thayũ, na inyuĩ mwĩ mawĩra-inĩ rĩ, rutai mawĩra na ngoro theru na meciria matheru na ngoro theru, na mũrute mawĩra mũtongoretio nĩ Ngai. Bye bye, God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwo na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩũthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo.
na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Ruta maria witiriirio. Wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo. Wendaga gutuike ati niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo. Ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire. Kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire. Kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire. Tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane. Tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo. Kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa jitagwo Kansura Jane Chege na nie ngurehagira tafarira ya mubire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye nio turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.